Magatũtigĩra kanyamũ. Nĩkĩ? Oho ongereire atĩ arĩ na aruna ake arĩa mathondekete ngwatanĩro ya magavana gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mekũnyitanĩra gũthondeka rũrenda rwa ũgendi rũrĩa rũkũnyitithania kaunti cia mwena ũyũ. Mwena ũyũ wa rũgongo twĩna Rift Valley kana Mau, na mwena ũyũ twĩna Aberdare, twĩ haha gatagatĩ. Game park ĩrĩa nene mũno ya Aberdare 70% ĩgũkũ Nyandarua, na no nginya tũbange tuone. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Nyandarua Gabriel Kio na mũrunawe wa mĩtitũ Charles Njoroge mahinyĩrĩirie aikari a Nyandarua manyite itemi rĩa kũramata na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na nyamũ cia gĩthaka. Na mimi ni shahidi ya kwamba Nyandarua iko na a lot of tourism attractions, but it's like the exploitation is not being done properly. Kwa hivyo ningeliomba tu sisi wote tukatoke to market our tourism sites very well, the Lake Olbolosat, the Satima, those Satima peaks and all these areas ambazo ziko Nyandarua. Tourism is a product. We need to make sure that all the products that we have iria tũngĩhota kwenderia andũ arĩa angĩ, twĩna ũndũire witũ ũyũ tuona, andũ nĩ makwenda kũmenya history ya Mũgĩkũyũ. Ta rĩu andũ aya nini marakũra maraigua mũcũng'wa kana makaigua kĩndũ gĩtagwo karingaringa, magakorwo na matiũĩ indo icio nĩ ndũ. Maugĩte kũrĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra marĩa matũrigicĩirie ĩrĩa yumanaga na andũ kwaga ũbacĩrĩri, ũndũ ũrĩa marenda aikari a Nyandarua magarũrĩre. Let us invest nĩgetha twethe andũ, tondũ mbeca imũrĩkagwo na mbeca iria ingĩ. We in Kenya Forest Service, we are ready to partner with the county na andũ a Nyandarua nĩgetha tũmenyerere mĩtitũ, na mĩtitũ ĩno ĩkorwo nĩ ya gũkenia andũ na nĩ ya gũtũrehera mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ũngĩnjĩtĩkĩria tũngĩamba kũhũmũka hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are no enough bins in the city. T stands for tech, tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment, as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ nĩ kwa Maono Lands Limited, na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo, gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma haha super highway ũraingĩra o kilomita 2. Plot iria twakwenderia 250,000, ũrehe deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200,000 na installment, na no ũrute deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. A consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buda, ni nini baya? Haujalipa duty. Buda, niaje? Kopa kwa 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Corp Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000, na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nĩnjũĩ nĩ ngũthĩnĩtie, no ndenda gũgũthĩnia o rĩngĩ. Hatirĩ na thĩna. Nĩkĩ ũraiguĩka wĩ mũmaku ũguo? Karani nĩ akuhĩrĩirie katĩini ĩno, ngwĩhoka ndekũnyona. Ngagũtwara cukuru ũkoya magũrũ ũgathiĩ ũkahika. Look at yourself. Ona hakĩrĩ bata ũrĩkũ niĩ njetwo nyina wa Kareti? Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty, tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. O rĩngĩ tũgacokereria atongoria arĩa mathurirwo iturwa-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mohũrĩtio manyitanĩre muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Mũmbunge wa Laikipia ithũĩro wa Cira Karani marĩ na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Patrick Mariru mahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũnyitanĩra gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kambĩini. Makĩaria hĩndĩ ya kũneana na kwamũkĩra wabici cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro, mũmbunge wa Cira Karani na ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩcigo kĩu mbunge-inĩ ya bũrũri Patrick Mariru maugĩte harĩ bata wa atongoria makinyanĩrie tabarĩra cia kũguna mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gũtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩguni. Na twauga na mheshimiwa wa Cira Karani, there is nothing personal. Ndĩrarĩ obici mĩaka 5, mĩaka 5 nĩ yathira. Rĩu kwĩna mheshimiwa ũngĩ mwerũ etagwo mheshimiwa Dr. Wachira wa Karani, na nĩ wega gũtĩĩa decision ĩyo ya raia. Tũgũkĩte gũcemania na mheshimiwa Patrick Mariru ũrĩa ũrarĩ mũjumbe hau kabere kĩbindi kĩu kĩrahĩtũkire, na nĩgetha ahandĩre over obici twambĩrĩrie wĩra, na tũraugire twĩke tofauti na ũrĩa kũrĩa kũngĩ gwĩkagwo, tondũ hatirĩ ũthũ gatagatĩ gaitũ. Tũrĩ arata, niĩ na mheshimiwa Mariru tũrĩ arata. Maugĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire aikari a gĩcigo kĩu, ũndũ ũrĩa ũrabatara ũnyitanĩri nĩguo gwetha kĩhonia. Wachira ĩranĩire kũrĩkia tabarĩra cia mũingĩ iria irakoretwo cianjĩrĩirio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge, amu nĩ indo cia mũingĩ irahũthĩka. Project ciothe iria ciĩkagwo thĩinĩ wa constituency itikoragwo i cia mũjumbe na ti cia atongoria, nĩ cia andũ a constituency ĩyo. Koguo project iria ciothe irarĩ mũbango-inĩ wa mheshimiwa Mariru na timu yake, ithuĩ tũgũciĩtĩka over iria itararĩ complete na twambe tũgũciĩ complete, tondũ project ti cia mũjumbe, project ikoragwo i cia mũingĩ. Nĩnjũĩ kwĩna challenges nyingĩ, kwĩ maũndũ mamwe tũrekire, maũndũ ma thitima, ma barabara, ma maĩ, ma kĩ, no he harĩa tũrakinyirie. So rĩu nĩ responsibility ya mheshimiwa Wachira wa Karani hau tũrakinyirie nake atindĩke. Maugĩte ngũrani ciao cia ũteti itingĩtũma mage kũnyitanĩra. Mariru aikĩtie ihoya kũrĩ atongoria othe arĩa marathurirwo itũra-inĩ itiganĩte metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo makũrie Laikipia hamwe na kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo. Wega nĩ atongoria kũruta wĩra hamwe na to MCAs nginya women rep, nginya senator, nginya governor, nginya president witũ William Samoei Ruto. Kũruta wĩra hamwe, it is very important. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ ombĩte kamĩtĩ njerũ ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra wabici yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ na gũtigĩrĩra nĩ ahingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ akĩmatha kura. Mũrigitwo wa mohoro Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte atĩ nĩ ihinda rĩa andũ ethĩ gũikarĩra na gũtongoria kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wandi ciothe citũ na nĩ twacagũra manager wa ofici ya constituency ũrĩa twĩtaga Matthew Ngatia kuma wodi ya Inoĩ. Nĩ mwanake mũnini mbeũ njĩthĩ wa mĩaka 32 na nĩ tũrenda twarithie constituency ĩyo ta manager, na tũgacoka tũkera mbeũ njĩthĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega, nĩ tũramwĩciria tũcagũrĩte mũyuthi wanyu. Gacoki augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrekererio kuona atĩ watho ũrĩa wareganirwo naguo nĩ wa CDF no ĩndĩ ti NGCDF na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ. Kĩrĩa kĩabunjirwo nĩ CDF Act ya 2013, ĩno ya 2015 NGCDF it is still active, na ndĩmwĩre ũhoro wa ma twetereirwo tũ form committee tucoke twambĩrie kũikia proposals nĩketha mbeca ciambĩrie gũka. Atongoria aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ marehoka atĩ ũgai wa rita rĩrĩ ũkũrũmĩrĩra kĩĩranĩro kĩa ithabu rĩa wodi. Matthew Karĩmi nĩwe ũgũtongoria kamĩtĩ ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge na eranĩire atĩ egũkorwo akĩrutĩra aikari na mũingĩ na njĩra ĩgwete. Mũyuthi abeo gĩtĩ gĩkĩ kĩa manager na nĩ tũkũruta wĩra tũtena mapendeleo tuona waraganu mũingĩ tũtware Inoĩ Kirinyaga gitũ Kirinyaga Central itũ na mbere. MCA wa wodi ya Mũtira Kĩnyua wa Wangũi augĩte atĩ mena itanya atĩ wabici ĩno nĩ ĩkũrutithania wĩra na ya wodi nĩguo gũtwara ũthii wa na mbere mĩena ĩno. Previously nĩtũronaga kwĩna mvutano gatagatĩ ka constituencies na wodi, na njuge consultation ĩno yathiĩ na mbere formation ĩno ya obici nĩ consultation njega na nĩ ĩgũtũma obici ici cierĩ, obici ya CDF kana obici ya MP na obici ya MCA irutithanie wĩra, nĩ ũndũ nĩ atĩ andũ arĩa tũrarutĩra wĩra no andũ arĩa amwe na tũkũbatara andũ mena ikĩro ikinyanĩirie nĩgetha maendeleo meiguĩke na moneke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ambunge kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ mehĩtĩte gũtetia itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gũteanĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo icigo-inĩ cia ũmbunge nĩ thirikari nene. Ambunge aya marauga itua rĩa igoti rĩtirarũmbũiya Akenya arĩa makoretwo makĩhoka kĩgĩna kĩu nĩguo kuona ũteithio wa mbeca cia gũthomithia ciana ciao. Wambui wa Macharia arĩ na riboti na makĩria. Ndereti ya ũhotekeku wa gũteanĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF no ithiĩte na mbere na gũtuthũra mawoni matiganĩte gatagatĩ ka atongoria a honge itiganĩte cia thirikari arĩa mahana ta mataiguithanĩirie na itua rĩu. Ambunge Paul Katana wa Kaloleni, Amina Mnyanzi wa Malindi na Kenneth Kazungu wa Ganze nĩ amwe a arĩa maramenereria itua rĩa igoti itũgĩru rĩrĩa rĩtuthũrĩte ndereti ĩno na marauga mbeca ici nĩ ikoragwo irĩ ũteithio mũnene kũrĩ Akenya. Ninajua vile CDF imewe kuleta maendeleo kule mashinani. Sasa hivi tukisimama hapa tunajua kuna wanafunzi wengi sana ambao wamepata elimu zao kupitia kwa hazina ya CDF. Kuna mashule mengi sana ambayo yameweza kupewa facelift, yameweza kurekebishwa kupitia kwa hazina ya CDF. Kwa hivyo koti ikisema kuwa CDF si halali saizi, mimi kama mbunge nitasema siwezi kukubaliana na uamuzi kama huo. Ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru cirahingũrwo marauga aciari aingĩ matumanĩirwo nĩ kũrigwo kũrĩa mekwambĩrĩria kuona aingĩ ao marehokaga mbeca ici, ũndũ ũrĩa marauga waya gũcũngĩrĩria namba ya ciana iria igũtiga thukuru nĩ wagi wa bithi yongerereke. Kwa dakika hii hawana school fees. Sasa wakiondoa kitu kama CDF, wanataka watoto wetu huku chini tuwapeleke vipi shule? Hayo ndo ni maswali ambayo sisi tunajiuliza. Nataka elimu, mfumo wa elimu wa Kenya hii usambaratike. Jaribu kutoa CDF, manake kuanzia kesho watoto hatakuwa na nafasi ya kwenda shule. Na sisi kama wabunge wa kitaifa Tumesema licha ya kuwa tuna mirengo yetu tofauti, safari hii tumeungana pamoja, na ni lazima, si eti tunaomba, ni lazima CDF iregeshwe ili watoto wetu waweze kwenda shule na majengo yaweze kuendelea. Marenda President William Ruto amũrĩke itua rĩrĩ kerĩ na atigĩrĩre kĩgĩna gĩkĩ gĩtinaninwo. Ndereti iria maugĩte no mekũmĩtwara mbunge-inĩ ya bũrũri na yetherwo mwerekero ũngĩ mũgarũ na wa igoti. Tunapokwenda kufungua bunge la kitaifa rasmi, na waomba Rais na Deputy President, hili swala la CDF muliongele na muoverturn hiyo sheria yenye ambayo imewekwa hapo na mahakama makuu, na murudishe CDF kwa mikono za wabunge. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Aikari a Kamasabi Tharaka ya mũhuro nĩ makaĩte nĩ kwagagio nĩ njogu thutha wa kahĩ kamwe kũgũthwo nĩ njogu na kunwo kũgũrũ karĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩithia mahiũ. Seneta wa Tharaka Nithi augĩte nĩ gũkoretwo na kwĩgucia kwa mĩtaratara ya kũhũrana na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka andũ na nyamũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Karo Kĩnyugo wa Mwaũra nĩwe wĩna riboti ĩno. Kahĩĩ kamwe karamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Marimanti thutha wa kũgũthwo nĩ njogu na kunwo kũgũrũ karĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩithia mahiũ itũũra-inĩ rĩa Kamasabi Tharaka ya mũhuro. Aikari maugĩte ti rĩmwe kana merĩ mageretie gũikia makaya mao kũrĩ honge iria irũmbũyanagia na nyamũ cia gĩthaka, no o mwaka mĩtũrĩre yao ĩkoragwo hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ na irio gũthũkangio mĩgũnda-inĩ. Wakati mtoto anatokea chini ya hiyo muti, ndobu naye imeingilia, imetokea chini ya juu ya hiyo muti, ndobu imepiga, imekutana na mtoto ikapiga mtoto. Hiyo mtoto akaanguka akapunjika mguu. Naye kuna kijana mwingine alikuwa amezunga juu yake hapo, alikuwa amefanda mti akaasa umbwa chini ya mti. Hiyo umbwa ikakimbizana na ndovu. Wakati kijana anapigwa na ndovu, umbwa ikauma ndovu. Wanyama wanapuka kila siku. Kitu za moja sisi lazima tuwe kwa nyumba tafadhali, na tunatizo usalama wetu na wanyama, na tunajua sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Tunaomba hao zao za KWS wachunge wanyama wao. Watu huku wanaua watu, wanafanya maajabu. Sasa hao wafungwe. Rĩu seneta wa Tharaka Nithi arauga nĩ ekũrũmanĩrĩra na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũgathĩkwo ya kũhũrana na njũkanĩrĩro ici. Ni kama kuna ulegevu especially pande ya kwetu, sababu pande zingine zile wale watu wamepakana na wanyama. Ukienda kama Masai Mara, ukienda huko Samburu, ukienda mahali kama mahali popote pako na wanyama, kuna mikakati ambayo imewekwa. Na sioni kama hiyo mikakati kwa pande hii. Naona ni kama kuna ulegevu either wa uongozi ama ulegevu wa kudharauliwa. Oho aikari marenda marĩhwo hathara iria manatũngio nĩ nyamũ mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Victoria kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩa mangĩhota rĩrĩa kwĩhonokia rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩtino kana ũgwati oro wothe me iria-inĩ. Mathomo macio matabanĩtio nĩ arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũkui wa ferry iria-inĩ rĩa Victoria makĩũria mũingĩ wĩtĩkagĩre kũrũmĩrĩra mawatho ma ũkui maĩ-inĩ. Njenga Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Kumana na wongerereku wa ikuũ iria-inĩ rĩa Victoria, rũhonge rwa ũkui wa iria-inĩ kaunti ya Homa Bay nĩ rũtabanĩtie mathomo ma mwanya kũrĩ ategi a thamaki na matereba ma tũtarũ twa gũkua thĩ, makiuga wagi wa mathomo ma ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa gatarũ karikĩra maĩ-inĩ nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie wongerereku wa ikuũ iria-inĩ rĩa Victoria. Jua kikao kama hiki yenyewe imetufunza nyingi, kwa vile kikao kama hiki inatupa tuwe aware of anything which can occur in the lake. This is a very good thing, and actually we as the BMU team, we have learned a lot. We have learned how we can keep ourselves safety, and we have learned how we can do many things when incident occurs. Sometimes eventualities may come up, maybe because of bad weather or an accident, purely an accident, like collisions, and we should be ready. We should be ready on all eventualities so that we don't lose lives. Kũrerĩkana ikuũ nyingĩ cionekeire handũ hetagwo Mfangano na Remba. Ategi a thamaki makĩũrio magĩe na ũbacĩrĩri rĩrĩa maratega thamaki, amu maĩ makuo monekaga mahorerete no me makũmbĩ matoragia tũtarũ. The purpose of this drill, the first one, is also to enhance the safety of our crew, vessels, and also passengers and the stakeholders in our areas of operation. Amwe a ategi acio no mathomithĩtio mathomo ma kũhũthĩra mĩtũngi ya kũmahe rĩera rĩrĩa me maĩ-inĩ, mathomo marĩa merĩgĩrĩirwo gũthomithia aruna ao macoka ũtegi-inĩ. I think the most important thing that we can take away from today's exercise was the involvement of the BMU network in this exercise. You know, all the first responders were very quick on the scene today because we were prepared. We knew it's going to happen. Tomorrow, in a real-life situation, the BMU network will be the first responders. And I think what they will take away today from this exercise is all the different search and rescue methods that we used. And I was very pleased with their turnout. So I just hope they take what we've learned today to their fellow BMU members, that in case a real-life situation happens, the team will be prepared and we can save lives. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio ũgatigaga kũhũthĩrĩria mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkui wa maĩ-inĩ, ta gwĩkĩra jaketi cia kũgirĩrĩria kũrikĩra maĩ-inĩ mũtino ũngiumĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti nĩ eranĩire kũrora thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire icigo nyingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, Wavinya nĩ atarĩirie mĩtaratara ya gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na gũtambia ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ na MCA a mbunge ya kaunti ya Machakos, Gavana Wavinya Ndeti nĩ athathaũrĩte njĩra iria egũkorwo akĩhũthĩra gũkinyanĩria marĩa erĩire mũingĩ wa Machakos hĩndĩ ĩrĩa amathaga kura. It is time to actualize what we promised in order to achieve Machakos, in order to achieve the Machakos we envisioned. I will endeavor to work with all of you honorable members, irrespective of your political party affiliation. Mamwe ma marĩa Wavinya aigĩte mũhari-inĩ wa mbere nĩ gũkũra mũingĩ wa kaunti ĩno kuma gĩtango-inĩ kĩa wagi wa maĩ, kũrĩa augĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ nyitanĩire na honge ingĩ gũthondeka ndemu, gũtobora ithima na kwenja thiranga. We are already on the process of distilling 60 dams across all the wards in Machakos County. For example, we are currently doing Silanga Dam at Chumbi Market in Kinania Ward. Wavinya augĩte thirikari yake nĩ ĩhũthĩrĩte mirioni 50 kũgũra ndawa na indo cia ũrigiti iria igũkorwo ikĩnyagio thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. We have already supplied drugs and non-pharmaceuticals from KEMSA worth 50 million to several facilities. This Friday, we will be flagging off another 30 million worth of medical supplies for distribution. Nĩguo gũtigĩrĩra matanya maya na mangĩ nĩ makinyanĩrio, Wavinya nĩombĩte kamĩtĩ cia mwanya cia kũnyabara na kũrũmanĩrĩra na ũkinyanĩria wa motungata maya. Given firm and specific terms of reference, they each have 1 month within which to deliver on their respective assignments. We need to know where we are in terms of pending bills, government land, housing, county vehicles, and also our human resources. Wavinya nĩorĩtie MCA bunge-inĩ ĩno matigetĩkĩre ngũrani ciao cia ũteti imahũranie nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩno na njĩra ĩgwete. I emphasize the need for leaders to put aside differences that are based on party affiliations and unite for the sake of developing our county. I count on you, honorable members, to make laws that will enable the county government of Machakos perform effectively in its service to the people of Machakos County. Bunge ya kaunti ya Machakos yũmbĩtwo nĩ ma MCA 40 arĩa mathurĩtwo na angĩ 20 a kwamũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Nä mbeca tå ratå mä irwo kuma ruraya. Ici nä cia kä ama. Atä rä rä wathiä gå komia mbeca kä ama-inä korwo taiguä te ndagima mena må gå nda mwerå kuma marugåria ngururi phase 1 kå rä a makutano thaa ici mena må gå nda getwo Victory Garden. Kwä na maä. Ä ni maä gå kä rä taitå nä kå rä tondå nginya arä a magå rä te nguruni na arä a magå rä te makutano othe mena taitå. Thitima. Thitima nä kwä na å menye ndagä ka 10 kuma Kangundo Road gå thiä Victory Garden. Tåtige thiä na nä ma nä kwega. Ĩni kwanja må tuä harä hakuhä na neighbor na marendia atä a wä magä cangä te biå akĩrĩ 380,000 tu na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nä tå kä oe hau. Ĩni ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩ kũ. Na nĩ ma. Ĩni ngothi. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Golden Dreamland and Properties Limited nä kå rå we ũtũire wendete kũigithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke nĩ thĩinĩ wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nĩ project ĩrĩ ndagĩka 45 tu kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma, gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia gũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩa ũrambuku na ciringi 35,000 hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Imbalas imekuwa ikiniembalas. Na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Natuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Hihi no wende kwĩgĩra nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Maraba, kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway ũingĩrĩire bara ĩrĩa ĩng'etheire Mangu High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩikarĩire broti ya 40 by 80, ciĩna kitchen garden na parking ya ngari 2. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha mirioni 2 ũkaingĩra, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa na nowe ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171. Thimũ yaku ũhihinye *811 *401# nĩgetha wĩgĩre na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũhũragĩra thimũ. Ririkana Indoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. Rĩrĩa mũthiro wokire. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wakazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro TV na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũrĩ na wagagu wa ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ma Garbatura na Benane kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ arĩa kũratuĩka maroima mũhaka-inĩ wa kaunti ĩno ya Garissa. Itharĩkĩra rĩa ica ikuhĩ rĩracũngĩrĩirie kũragwo kwa mũthuri wa mĩaka 65 akĩrĩithia na araiywo mbũri 250. Thibitarĩ-inĩ wa Gabartura kaunti-inĩ ya Isiolo no kĩrĩro kĩa ruo rwa kũragwo kwa mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 65 ũrĩa ũkuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ. Abdi Buke aroragirwo nĩ aici a mahiũ arĩa marerĩkana maraumĩte mũhaka-inĩ wa Isiolo na Garissa itũũra-inĩ rĩa Rajera na njĩra ya kũgũthwo na ithanwa. Leo karibu saa 5 tunachunga mbuzi, mimi na mzee moja. Wasomali walikuja majirani yetu wakatuliza mbuzi. Mzee hata ana macho, mimi nimewaona. Nikamwambia mnataka nini? Waongei. Mnataka nini? Waongei. Wamenikuja. Mimi nikatoroka kwa mzee. Nikaambia Wasomali ndio wanakuja. Mimi nawaongelesha waongei. Tulikuwa na mzee pamoja hivi, wakatuliza mbuzi. Mmeona mbuzi? Tujaona mbuzi. Tukawaachana tukaenda sisi kwa mbuzi yetu. Kumbe wanaenda kukaa huko kuongea. Tufanye hivi watu, tupige. Ukuja, wakatukuja. Ukuja, hakuna kuuliza, kuchapa tu mzee. Mũthuri ũcio ararĩithagia mahiũ make na thutha wa gũtharĩkĩrwo maracokire gwĩtharwo namo. Mbũri 250 nĩcio iratuĩka ciĩtwo. Na sisi ni jirani. Kila siku mbuzi yao ama ngamia yao akikuja pande yetu sisi tunachikia. Na mali yao akikuja pande yetu tunachika tunarudisha. Hawa lakini wanafanya kitendo kama hii karibu mara 5. Tunataka serikali achukue hatua. Hiyo watu wameenda na mbuzi 250. Hiyo mbuzi yetu ichikwe kama serikali iko. Mwingine amenikujia mimi. Ile wengine watatu wako kwa mzee. Mmoja akanikujia. Ako na choka ile kali. Akanichikia hivi. Nikamwambia tafadhali usinipige. Mimi niko na mtoto wa tini, usinipige. Akaniwacha akaenda. Hata mimi nitauliwa kama hiyo mzee tu. Mbere ya gĩko gĩkĩ athuri a Gabartura kaunti-inĩ ya Isiolo na arunao a Rajera kaunti-inĩ ya Garissa nĩ maragĩte na gĩikaro gĩa gũcaria thayũ ũrĩa ũthararagio nĩ kũiyana mahiũ. Tulikuwa mkutano wa peace katika Garbatula, sisi wazee karibu 100. Tulikuwa tunaongea mambo ya usalama kati yetu na watu jirani yetu wa Garbatula. Kitu kama saa 9:30 tulipata ripoti kutoka Manyata demo. Tulikuwa kwamba tulisikia kwamba kuna mzee inaitwa Mzee Buke Abdi kutoka Manyata demo imepigwa na Wasomali. Si tulikimbisha tukafika ile mali karibu uchana. Tukakuta mzee imepigwa na choka kichwa karibu mali 3. As the security team ya Garbatula sub county tumechukua hatua. Hii kesi iko kwa mikono ya DCI. They will investigate and prosecute those people who killed this man. Na hatua zimechukuliwa na tunaongea na upande wa Ragdera sub county. They have assured us that watashirikiana na sisi so that suluhu ipatikane. Ngero ĩno ĩtumũrĩte wagagu kũrĩ aikari arĩa rĩu maretia ũgitĩri kuma gwĩ thirikari nene kuona ona thengia wa mĩario ya ndundu cia athuri mũhaka-inĩ ũcio maũndũ marathiĩ mehĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwerekereri witũ mũthenya wa ũmũthĩ aranjĩra hau nĩho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro mĩaraho. Mũtambũrũko ũngĩ nĩwona cihanda thaa 1 ogwata mũtambũrũko witũ wa thaa 3. Thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Inoro TV harĩa hothe ũrathũkũmĩra ũrorĩma gũkumia tindia thayũ. Njĩtagwo Ken Wakra.